Ni gicanjama kiria kiratabanirio ni ikari ituura ria Kangoya mwena wa Ndumberi maihuirwo ni marakara ma muici uria urakorereirwo akiiya muthenya barigici. Mwikuirwo ucio arahonokire ciarera gucinwo ni ikari aria maraihuirwo ni marakara hindi ira aranyitikanite na indo iria araiyite no arahonokio ni borithi. Rugiuka kurari ni indo ekirite huru bara akaiyuria. Ndamuria ayo no indo ici aroiga ati aheirwo ni kiria ni Kamau. Na Kamau ndio ahurwo thimu igake akikirwo ora kimwe muhete. Kuringana na ikari aya riri tirita ria mbere Mwikuirwo gukorwo akinyitikana na wici kuona ni akoretwo agitwarwo borithi no ndaigana gutacokirio ikinya rirumu ria kiwatho. Na ni arahota kuoya indo iria andikitwo nacio ahote kunyarira amwandiki ni gitumi muthenya wa Juma ni ohorire macini na agithia akiendia macini ya kurenga mahuti agithia akiendia na hurubaru na riu ri atwarwo haria borithi arathia arakana ati tiwe arekererio ri ona mathaa matinathie maingi umuthi rucini anyitwo indo cihurite hurubaru ohorete nginya ngari betri eguthiaga kwendia tiga riu ni wananchi manyitanira ri twamucui agithie kwendia ri githe ndangiathie ndie ningi acoke anyitwo akane. Oho aikari aya maugite unyui wa njohi niguo koretwo gicungiriria kuongerereka kwa ciiko cia wikinaĩ mwena uyu. Ntomora igwe tukiaria uhoro wa illicit brew njohi tondu wona wanyua na ndurathi kuruta wira irakwira ukaiye nigetha wone mbeca cia ukanyua rucio tondu na kiruta wira riu tari uyu wanyitwo ayite hurubaru na kaiya indo cia ngari nginya battery ni munyaka uma naguo muno tondu eguthia gucinwo ni andu na ni egwikirwo to nginya tairi. Aikari aya ni mamenereirie borithi kumana na uhaguku wa ugitiri mwena ucio makiuga borithi ni makoretwo magondereire wira-ini wao. Riu ni turoria thirikari ona inyua tangathi mugerie gututeithiriria itura riri rituike riega tondu mundu arithukumaga kindu giake na thithino agacoka agatuika ndangiria na njira njega ni kurara kinyarirwo ni tunyariritwo itura riri muno ni tunogete ni kunyarirwo na mundu aranyarire kindu giake na makiria kindu giake borithi itiraruta wira uria wagiriire tondu taru ni ndaikara ndaika nyingi muno ni ndahuthira kindu nyingi muno ingikameta moke nginya huragire headman ekuria ri nigetha amerage mahiuha nigetha mundu ndakore magerie kuruta wira wao uria kwagiriire. MCA wa Ndumberi Ranji Kamaguru augite ni megutigirira ugitiri-ini wagacirithio mwena ucio. Handu-ini ha Kameme TV Geto Waithira wa Kihara.